Indile kwirushine utanathererũka ona kana oine ndumetana igira hĩndĩyo nĩguo njamwe koragwo nyitanĩte kĩu nĩ kĩa gĩthaa kĩa 11th hour 11th hour kĩambĩrĩria kĩa Ngai 11th hour nĩgũkũrathima 11th hour nĩguo mũthia waku 11th hour Ngai nĩarĩũka rĩngĩ tiguo mũthia waku tiguo mũthia waku tiguo mũthia waku 11th hour Ngai nĩaroka rĩngĩ twende Waithe nĩ Ruthu wa Karĩndĩ aroria kana nĩ ũrĩ mũndũ ũrĩ ngari nene wena usisi no Ruthu wa Karĩndĩ ujue Ruthu ndio anasema huku unataka Ruthu ama hutaki Ruthu anasema aje unataka Ruthu ama hutaki Ruthu Nito muinire okay aitwa Ruthu usimuite wa Karĩndĩ useme Ruthu wa Karĩndĩ Mwira toigwe. Twende sasa. Ruthu. Owe mwire tu. Tuine Ruthu. Mwira Ruthu akalede ru. Ona we Ruthu le muciare wega. Ate. Na Ruthu le muciare wega. Ate. Tokalero. Iana. Wega waku. Hana uzuri. Rudia tena we Ruthu le muciare wega. Twende. Na Ruthu le muciare wega nokarero na iria na nyama uru waku nungaga nduredi na uthambia no kuringererie tuthie usiogope kuna Maria na ona we Ruthu le muciare wega ona we Ruthu le muciare wega karero na iria na nyama uru waku onyuaga imande ona kuria Ruthu no kuringiririo ne wega twende sana riu nawe mwikirire uruo mwikirire akona dread nendete kamunywesu twende ona we Ruthu le muciare ona we Ruthu le muciare wega karero na iria na nyama uru waku nikunywa muno usiogope ni ukweli usiogope endelea twende origi mugotheria mwiso Ruthu le muciare wega ona we Ruthu le muciare wega ukarero nyukona thogo uru waku nigukunda muno Oigai my name is suffering twende kahiga karĩa karĩ werũ nĩko gatũma ũndige kahiga karĩa karĩ mũnyũ nĩko gatũma ũte mũciĩ kahiga karĩa karĩ mũnyũ nĩko gatũma ũte mũciĩ marĩa wananjĩka nĩ maingĩ na sori yaku no ya kanua Maria wananjĩka nĩ maingĩ na sori yaku no ya kanua Maria wananjĩka nĩ maingĩ na sori yaku no ya kanua tutikogucanĩria wendo yacio marĩ ibini tutikogucanĩria wendo reke nyambe ndĩikarie tutikogucanĩria wendo reke nyambe ndĩikarie kairĩtu kanini ndũcũnge
twaria na mwari wa nyukwa kairitu kanini ndoconge twaria na mwari wa nyukwa kairitu kanini ndoconge twaria na mwari wa nyukwa naona warega guconga kumwareria wakionaga naona warega guconga nie ngumwareria wakionaga nie ndukunduria romande na wendo wa ceve ceve nie ndukunduria romande na wendo wa ceve ceve hau ini atiriri kamonde karia kairondo songe njaria na ruthu karende kamonde kairo kairando songe njaria na ruthu karende rumoine karia kairo kamonde karia kairondo songe twaria na ruthu karende kamonde karia kairondo songe gatikecoga kona mundu akeria na ruthu gatige kainara rege kainara kamonde karia kairondo songe twaria na ruthu wa karende kamonde karia kairondo songe twaria na ruthu wa karende nie ndukunduria romande na wendo wa ceve ceve nie ndukunduria romande na wendo wa ceve ceve gatige koma kone ukihendereria mwari wa nyina titaruga theketa wega umaga na muci ngoro ikaraga na gikeno na ngahota gutheka na ndorea twacemania aiai kunda mai no gucagucie githima-ini kia mwendwa ngurumo ya samba samba ungikandiga ni ukerira ndacemanirie na nyarari ngionere thaka muno ona ndere na itukunyu ona themi thundiari aiai kunda mai no gucagucie githima-ini kia mwendwa ngurumo ya samba samba ugikandiga ni ukerira ane mai cha ndacemanirie na nyarari ihana gatae ngionere thaka muno ona ndere na itukunyu ona themi thundiari aiai kunda mai no gucagucie githima-ini kia mwendwa ngurumo ya samba samba ungikandiga ni ukerira mundurume ti mbeca na githuri kinene aya maturaga jimu moya gacuma kono ngiari muinjuoire mucibi mwene wacoko kaigua Kenya mpya ni ciake wacoko kaigua Kenya mpya ni ciake korwo ndari kiroto korwo ugenoa nie ndingiakuikiire ndore na thina ingiethete gitonga mundurume uri na indo urarorokona kinekia mundu urarorokona giki ni kia sine pesa kuikira mundu ta Gordon munyuaga ikombe nani no wana ngoro ngiri mugunda ndamiethera mburuka amitinangie ciaya wendo ndituirie ngoro ngiri mugunda ndamiethera mburuka amitinangie ciaya wendo ndituirie kunania sitiati ukinanagio
mwisho rware sukari wakwa nĩ wora mwisho rware sukari wakwa nĩ wora korwo ndarĩ kĩroto niĩ ndingĩakũhingĩire ndũre na thĩna ngethete gĩtonga mũndũ ũrũme arĩ na indo mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha ningĩ ndũkainaga gũkĩra mwene no mone taitainaga so ũngĩkĩra ningĩ hĩa ngore ngĩrĩ mũgũnda ndamĩethera mburũka amĩtinagie ciaya wendo nditũirie kuonanio sweetheart ũkĩnanagio wani mwisho rware sukari wakwa nĩ wora mwisho rware sukari wakwa nĩ wora korwo ndarĩ kĩroto korwo ũgena wambi niĩ ndingĩakũhingĩire ndũre na thĩna ingĩethete gĩtonga mũndũ ũrũme ũrĩ na indo mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha mũndũ ũrarorokona gĩkĩ nĩ kĩeha ndaiga na kandarĩ rũĩ maithinga angĩkorwo nĩ ũgĩtonyina wa mamire tumia waku thirĩte torĩa wa mbacici ũthamaki waku thira torĩa wa hero nyina wa mami nĩ niĩ waruta nguo gĩathĩrio arĩa rĩte na nĩ mango matika mwana nyina wa mami nĩ niĩ waruta nguo gĩathĩrio arĩa rĩte na nĩ mango matika mwana Etawa Prince Kim cheki hadi Gordon akodia Gordon ndio ana perform ndio huyo karo nĩ ũĩ wega injini yarĩkia kũhiũha monye ndio wakwa endaga ũiro kana maĩ ĩndĩ nĩ kũrĩ ũiro wa ngari ya ndirũrũ na ngĩkĩrwo ngari ya betũrũ no kũnoga na mũici angĩia ayaga nĩ gwathia kene no ti akarĩre ona wetua cira wĩtuĩre na mũici angĩia ayaga nĩ gwathia kene no ti akarĩre ona wetua cira wĩtuĩre wokerai no ririkane mũthikĩrĩria mwende mũgithi wa Inooro TV Inooro FM mũthenya wa Friday tugakorwo kũrĩa Bantu Resort kũrĩa mwena wa Nyeri aikari a Nyeri we are coming live mũthenya wa Friday na tũramũrehere Tony Young tũmũrehe 90K tũmũrehere Gasheni watu wa Nyeri we are coming Bantu Resort mukuje wote ona ningakorwo kuo ona Prince Kim nĩ wagoka ningĩkojere kwa nĩ mũciĩ mũngĩndiga atĩa kobate ndikonete kau ona Prince Kim no wagoka mũndũ arĩagwo mũcara nĩ wĩra ũrĩa arutĩte kũgetha kũrĩa ũhiũtanire ona gũtuĩka thikũ ici tũrĩa nĩmenĩtwo tũingĩ kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩa mwendo ndingĩnĩ ũngĩ kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩa mwendo ndingĩnĩ ũngĩ wambere ngũcokerie ngatho nĩ kũnjarĩra twana na gwĩtĩkĩra gũtuĩka nyina na mami wawa ũguo nĩtũmaga ndĩigue ndĩ mũndũ gũkũ thĩ no ngenaga tondũ nĩ watũmire ningetwo wawa ngenaga tondũ nĩ watũmire ningetwo wawa ndĩciragia nyũkwa no cũguo nĩ magũikaragia thĩ wagũtara mĩikarĩre ya ũndũire wanĩra ũkindĩre wa ũtumia ũkoragwo wĩ namba kũhandahanda mũthuri nĩ ta wathiĩte kothi kũhandahanda mũthuri nĩ ta wathiĩte kothi hiyo ni noma sana ate kũhandahanda mũthuri ndĩciragia nyũkwa no cũguo nĩ magũikaragia thĩ wagũtara mĩikarĩre ya ũndũire wanĩra ũkindĩre wa ũtumia ũkoragwo wĩ namba kũhandahanda mũthuri nĩ ta wathiĩte kothi kũhandahanda mũthuri nĩ ta wathiĩte kothi wokerai
Twende. Koroshongi ne morimu ugitora vivitari tondo shongi wakoana teimuriria le nyambui tondo shongi wakoana teimuriria le nyambui Akina udorete gukwaruka we tainororete na kou urorete handikitwo mugeni mutare ina urorete igwire mako batithitie tiga kundora wanyonera we sogothi igwire ino wanyonera mundu iruta inene onayo iti munyakeri nigukoroka niketaragira onayo iti munyakeri nigukoroka niketaragira Shwa wokerai no masana Koroshongi ne morimu ungitora vivitari tondo shongi wakoana teimuriria nyambui tondo shongi wakoana teimuriria nyambui wokerai Keika wali lakna kuona kuinta wali lakna kuona tena sana kuinta ngoge how are you doing Esther do good afternoon koihoria shwa wokerai Maito enda koria ondathimia na koro ndurenda wiringiririe maito we auma na muci tondo vakwire itari mugima vakwire ukindigario indi riuru ne wandigire werũ-inĩ ndikariganĩrwo nĩwe tondo thĩna waingĩhire kwĩ mbere hana mwana ndigwe gĩthaka-inĩ atoĩ kũrĩa kũrora nako indo iria we baba tũtigĩire ndĩcirĩaga niĩ ngĩaũkaga baba wakuire ũkĩndigario-inĩ baba nĩ wandigire werũ-inĩ baba ndikariganĩrwo nĩwe tondo thĩna waingĩhire kwĩ mbere thitima twende sana Jehova niwe rĩũrĩro rĩakwa riũa rĩakane kũgĩa kĩgunyi mathĩna moko kanyũmĩrĩria we wĩna kiugo gĩakwa kĩa mũico Jehova niwe rĩũrĩro rĩakwa riũa rĩakane kũgĩa kĩgunyi mathĩna moko kanyũmĩrĩria we wĩna kiugo gĩakwa kĩa mũico Goigananie na kemwathani Goigananie na kemwathani Goigananie na kemwathani No Jehova ndoigana nayo Jehova niwe rĩũrĩro rĩakwa riũa rĩakane kũgĩa kĩgunyi mathĩna moko kanyũmĩrĩria we wĩna kiugo gĩakwa kĩa mũico Goigananie na kemwathani
Goigananie na kimwathani, goigananie na kimwathani, na Jehova ndoigana nayo. Waweru Ajeru unasema nice voice. Kama unakubaliana na hiyo sauti weka fire emoji ni kusome. Fire emoji kama unasema hiyo sauti inaweza, wacha tuende tukiandanga. Fire emoji ndio tuingie kule TikTok, tuingie YouTube, tuingie Facebook, tuende Prince Kima. Wacha tumsupport aende alafu warudi ndio wachukue watu wengine. Queen Tangoge nimeona tuma fire emoji. Mau sana kuona tena sana. Jacinta Mutua, good afternoon, how are you doing? Estadu Roga Prince Kim, ni mambo yote hiyo sauti alikuwa ameficha Nyeri. Ara ideta Nyeri kwa Nyeri adwa Nyeri. Kijana ni yenyu keheka wali lak. Naona pia umetuma fire. Smart girl nje unatuma fire emoji. Peter Crown na kuona tena sana fire emoji. Asante, God bless you so much. Na urikana mthenye wa Friday toga mogithi wenyere turautwara kwa Prince Kim Nyeri Bantu Resort. Okay, rikana ginya Prince Kim ni agwa ni yagoka. Ano wajirwa mwirore Samuel na kuona kunare tena sana. Ni kubaya. Twende Prince Kim. Twende Emma Irogo. Nikajei ndaiga ndigikira ringi ni ngwaria ki ngoro gitiotanaga no mitugo yaku cikune arema na ndingenda kuona kiura ngwiroreire na ndingenda kuona kiura ngwiroreire ciko gaito kai wenda atia na maisha kajeinyo na gatote agambao ona tondo weta sire kuininda kurora yona gatogorokaga shiko gaitu yona gatogorokaga Shwa ai sikia sauti tu Shwa guona cio shikoni cia kuremire ndwikiraga nonga ciboyo haga ndomakaga kwelio kana kwebura ndigagoko taiguaga eo ciero ndigagoko taiguaga eo ciero ciko gaito kai wenda gatiana maisha kajeinyo na gatote agabau ona tondo weta sire kuininda kurora nyona gatogorokaga ciko gaitu nyona gatogorokaga noma sana. Hata mimi sina words. Hiyo sauti Nyandarua Turusa ndio nakuja. Ciko gaitu kai wenda gatiana maisha kajeinyo na gatote agabau ona tondo weta sire kuininda kurora nyona gatogorokaga ciko gaitu nyona gatogorokaga. Zinaikiana wewe kidogo. Sio sauti zinaikiana kidogo. Hebu cheza tena nisikie. Ciko gaitu kai wenda atiana maisha kajeinyo na gatote agabao ona tondo weta sire kuininda kurora nyona gatogorokaga ciko gaitu nyona gatogorokaga. Ziko sawa sana. One kwa ya ngima muthuri oroingira tuharaganie kwa ya toka hapa. Eston Gadavina kuona sana Gatondo Finest. Ati mnataka moja ya comeback. Kwani mnataka kijana wenyewe ametulia na mpea comeback ya nini sasa shughuli? Ati pia ati walikuhurumia. Teremako igwereire tererako ile comeback. Igwegi. Cha Ninda kwelire kona ndungiota kunyenda utangiamba kuhota kwenda mwana wakwa gitumi uyo nota nyamasha mwili wakwa nigimaya wajano ni mo maisha makwa kana komenyage ni thakame ugigathura umenyage ni ni uthuire koro kenda no menyage ni unyendete nigimaya wajano ni mo maisha makwa. Nindakwelire kona ndungiota kunyenda utangiamba kuhota kwenda mwana wakwa gitumi uyo nota nyamasha mwili wakwa nigimaya
nimo maisha makwa ikana komenyage ni thakame yakwa ungigathora umenyage ni nie uthuire koro kenda no menyage ni unyendete Digimaya wajalo nimo maisha makwa Etagwa Prince Kimana kutoka Nyeri County Mwadha baba wa makomba kikuita goge jadhimana kuona tena sana dhankira na ika 36 Oko diko Inoro FM Emoshia watu ginotana na madhanyira wa Wednesday. Good afternoon Indi mwendeka mwana kanini Maitu ni ajiraga ui Kura murio kuranga na yenya Nyukadiri vyokuru Maitu vitu nikamwita ritwa Na ndikamote ngoro nari Ndimwita kioni wanyoneire Ngai yakwa ya keri Maitu vitu nikamwita ritwa Na ndikamote ngoro nari Ndimwita kioni wanyoneire Ngai yakwa ya keri Tiga gwita nyokwa gatumia Tundu neinamirire ui Tiga kuona nitaranuga Niakurutire mwili Maitu ito ndikamwita ritwa Na ndikamote ngoro nari Ndimwita kioni wanyoneire Ngai yakwa ya keri Iwe utakirukowe Unegenagia nyina ui Iwe utakirukowe Tari wewe yumbile Maitu ito ndikamwita ritwa Na ndikamote ngoro nari Ndimwita kioni wanyoneire Ngai yakwa ya keri Maitu ito ndikamwita ritwa Na ndikamote ngoro nari Ndimwita kioni wanyoneire Ngai yakwa ya keri Goko ni kwa Inoro FM Mushi watu ginotana. Good afternoon Tutikaretie dagika 20 Ngetha tukoto kini kirita barra muthenya wa umuthe Twakuna gritha igima huari ya mugithi Tago Prince Kim ni mubaya Kwe muthenya kiye ni tukiendana nawe Ni undu wa biashara yakwa iria ndari nayo Ningĩ ũyũ naguo nĩ ũngĩ ũrenda tũtigane biashara yarĩte na ndũrenda kũiguithio Kairĩtu ririkana tuonanĩire Gĩkomba ũkĩte kũgũra mĩtumba ũthiĩ ũgĩthiĩ thĩka Ũrata wa mĩtumba gĩũka ũgĩciara wendo naguo wendo ũgĩciara nyina na ithe wa maitũ Wejoĩ njoka narua nawe thiaga o narua ngĩgũtua nyina wa maitũ ona itakũrĩmĩire Wejoĩ njoka narua nawe thiaga o narua ngĩgũtua nyina wa maitũ ona itakũrĩmĩire Ona ũguo nĩ ũru kwaga kũnĩmĩra Ona nĩ ũru Ũrata wa mĩtumba gĩũka ũgĩciara wendo naguo wendo ũgĩciara nyina na ithe wa maitũ Shomora Ndaumire mitumba-ini Wow
turarigire ti tungiacama ibirio cio Orata wa mitumbo giuko giciara wendo naguo wendo giciara nyina na ithe a maitu Odro nisidwe Yonya negine nenge ikiameu Jakirini mwendo ndaiga ndikire tumarua tunini wa mbere ningeithi nyingiria wa mbere ndina gikeno gikwira ni ngwenda na no menyereire wendo ria witu baby Jakirini mwendo ndaiga ndikire tumarua tunini wa mbere ningeithi nyingiria wa keri ndina gikeno gikwira ni ngwenda na no menyereire wendo ria witu baby Niutumaga jiganire ngoro-ini baby Niutumaga jiganire niutangimenya Niutumaga jiganire ngoro-ini Jakirini njuragia muthenyo akiari tuikaranie Rimwe ngumicaga meciria makanyingira ngoro ikanjira nyumagare njuke kwanyu Dona kingo ya kwanyu ngona tanda kuona ngoro ikanjira mwihoko ni arinjira Rimwe ngumicaga meciria makanyingira ngoro ikanjira nyumagare njuke kwanyu Dona kingo ya kwanyu ngona tanda kuona ngoro ikanjira mwihoko ni arinjira When you tomaga jiganire ngoro-ini baby Niutumaga jiganire niutangimenya Niutumaga jiganire ngoro-ini Jakirini njuragia muthenyo akiari tuikaranie Wendo mwega uri murio wendo ujiganite Jiguaga jiganire wega ona ngaigua maica memega Ngakĩrigwo mũnyendi nĩ ũndũ ũrĩkũ cingĩona Ũthũkie mũtwe nĩ ngũgĩtĩrie ũhiĩ mwendo twĩ gũkũ thĩ We nĩwe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa Acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki We nĩwe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa Acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki Ngai wakwa nĩ wega rĩtwa rĩaku rĩgocwo Baba nĩ ũndũ wakwa mwene ũĩ gĩkĩ nĩ kĩheo gĩaku Ndamenya ũrĩa ndanetha ũngĩkindĩria gwakwa Kweli mũndũ angĩkona akĩamumunyaga makoro maingĩ We nĩwe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa Acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki We nĩwe njata yakwa rũbaru rwakwa mwendwa Acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki Yatagwa Prince Kim dakika za mwisho tukimalizia dakika 5 5 tu Kwĩmoragia thĩno karirĩkũ Kona mũkĩranagia na nyoni Agathiĩ gwetha gacoko ũtukũ Na wamũrora mandarĩ onakĩ No ti akiri atahũthagĩra Na nĩ kũrĩa ũkomaga kaigania Na mĩnoga iguaga na ageni Na ndũkaigua atĩ nĩ araragĩra Nĩ favor ya Ngai ĩtũtũragia Indo ciothe nĩwe waciũmbire Iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria Ciake na nĩwe weanaga Ti kĩheo kĩa andũ kana kũĩga Ti mahete indo muoyo na mbia Kawego kanini nĩ kaiganu Mũceranagĩre na thamaki Kuma gũciarwo nginya kũigana Arata nĩ aingĩ mũno ndanagĩa
agedionaga tatukorano onaga tareo makanguna kore naginda thuire na ngoro umuthe neo manyitirire tige marora maitho ni thoni gutire mundu tangikuguna ni beba ya Ngai tuturagia indo ciothe niwe waciumbire ira ciothe ithuĩ tũriragĩria ciake na niwe heanaga tikeo kĩa andũ kana kũiga timaete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki nenda kũroraga niĩ ngona tangaria nawe tigano hari tamenyete indo iria njega nirene tigano hari tamenyete indo iria njega nirene ciugo iria cirĩ ngoro-inĩ nĩ irĩ hinya mũno kuma wendo gũkwĩrwo manini na ndũkoige nĩ gũcokia ndingĩenda kwĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai nĩathũire no arĩa thĩna ĩtarĩ yakwa kĩrĩa ndenda tũnginyangie nenda kũroraga niĩ ngona tangarigia nawe tigano hari tamenyete indo iria njega nirene tigano hari tamenyete indo iria njega nirene okerae shwa ndirĩ ngari na mĩgũnda ndege meri na mburoti ũrĩa wakũhikirie taguo no ngoro nĩ mũthamaki na tondũ niĩ ndĩ ũmwe wao na andũ nĩ aingĩ makwendete no ndĩthinĩkĩrĩire ngona ndetwo na ndirenda kuona no ndĩthinĩkĩrĩire ngona ngetwo na ndirenda kuona nenda kũroraga niĩ ngona tangarigia nawe tigano hari tamenyete indo iria njega nirene tigano hari tamenyete indo iria njega nirene okerae shwa hiyo ni fiti sana ibuku rĩa Ngai riugaga Ngai nĩ mũrĩhanĩria na nĩagakinyanĩria ciana waganu wa maithe mao nĩ atĩa baba witũ ekire ũyũ ndũraga ndĩ haha na kwenda mũno ti mahĩtia ningĩ to niĩ nyiki mwĩhia nenda kũroraga niĩ ngona tangarigia nawe tigano hari tamenyete indo iria njega nirene tigano hari tamenyete indo iria njega nirene dakika 1 wendo mwega nĩ ũrĩ cama nĩngwendete baby wendo mwega nĩ ũrĩ cama nĩngwendete baby mwendo wanisha kĩburĩki reka rekia ndari kotange kiuga nĩ ũmũthĩ tũthiĩ nawe baby tũrĩe na tũnyue gwatuka rũciũ tũrarĩrĩre ĩya thĩna wakwa nĩ wendo ĩya thĩna wakwa nĩ wendo ĩya thĩna wakwa nĩ wendo ona niĩ thĩna wakwa nĩ mapenzi Prince Kim yeah. Wendo mwega nĩ ũrĩ cama nĩngwendete baby mwendo wanisha kĩburĩki reka rekia ndari kotange kiuga nĩ ũmũthĩ tũthiĩ nawe baby tũrĩe na tũnyue gwatuka rũciũ tũrarĩrĩre ĩya thĩna wakwa nĩ wendo ĩya thĩna wakwa nĩ wendo tagwa Prince Kim umanyere andũ anyere ndĩroka Friday mũgithi wa Inooro TV Inooro FM kũrĩa Bantu Resort watu wa Nyeri we are coming so usikose mũgithi live turoka na Tony Young tukena kasheni na tukena 90k thĩna wa mũndũ gwĩtwo Prince Kim nĩ wendo tuoka kũmwethera mũndũ kũndũ kũ
Ani ndio wao 1 2 Samara.